We. No nginya marare marĩkĩtie. Must. Makia mongerwo thimiti ithano. Maiga mongerwo thimiti ithano. Ĩĩ nĩguo twarĩkirie gũkorwo rũcinĩ rũrũ makirie toci. Mũthuri acoke ainũke akerwo ũraire o kũrĩa. Quality ĩyo rĩ, tũkũrora na gũkũ nĩũmenya riũa rĩ riũa rĩnako. Oh. Hi. Kwĩrwo atĩa? How are you? Ngwĩhoka mwĩ thayũ. Yes, wanyona njĩra hi. Ĩ wanyona ngeithia. Twĩ itũra rĩa maĩ mahiũ. Nĩ twacokereria. Hena andũ mekũragia barũthi mwathire kũ? Site nĩ mwarĩkirie. Mwathire na kũ? Rĩu tũkire twamba gũthiĩ kũrĩa maĩ moimĩte. Koguo hena rũgano tũrakũharĩrĩria rwa irima iriku ma Mũno. Irima ngĩcia nĩ kũmũcuka nĩ aikaraga. Ngai, harĩa maĩ moimire nĩgetha moke mathũkangie indo ciao na morage mĩoyo ya andũ nĩho tuma. Koguo nĩ twa take too much of the time there na nĩ tũkwendaga kũgera site nĩgetha tuone kwĩ maũndũ marathiĩ na mbere ta ũrĩa producer egũkuonia. Nĩ hĩndĩ tũrakoroga rinto nĩgetha tũcoke tũthiĩ process ĩyo ĩngĩ. Producer muonie wĩra ũrĩa ũrathiĩ na mbere gũkũ. Yes, kwĩna andũ me gũkũ na no nginya marare marĩkĩtie ũguo mareka, no nginya marare marĩkĩtie ũguo mareka na no nginya marare marĩkĩtie ũguo mareka. Rĩrĩa producer athiĩ gũkũ igũrũ nĩgetha ahote kuonanĩria kuma igũrũ. Yes. Kanyanga wapi? Akumbuke hatuna insurance. Nichuke kuna mishumari hapa. Na urudi ni mishumari thutha waku. Haya, shika. Haya, good. Kũu producer rĩu nĩkuo ũhoro wothe ũrekĩkĩra. Gũkũ kwĩna maĩ tũtingĩkĩra. Ũngĩrora kũrĩa producer arĩ. Yes, rĩu twĩ site-inĩ nĩ rento ĩrakorogwo nĩgetha tũgĩthiĩ tũhĩkahĩkĩte biũ. Ngwĩhoka nĩ ũkoretwo ũgĩtũrũmĩrĩra. Andũ arĩa maroragia barũthi mũkinyĩtie kũ, rĩu nĩ twacokera. Pastor Hiram nĩ njũĩ nĩ ũkũnitextĩte na wanjũria tũkinyĩtie kũ. Rĩu nĩ hĩndĩ, rĩu nĩ hĩndĩ nĩ twacokereria. Site ĩno ĩna thĩna wa network, koguo no tũrathiĩ na mbere na kwĩyũmia. No Ngai no mwĩhokeku. Nĩ twacokereria na nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩgeria gũ sort out mathĩna ma internet nĩgetha tũgathiagĩra live gũkũ site-inĩ na nĩ njũĩ maũndũ mothe megũkorwo me sawa. Koguo mũtũkirĩrĩrie but we are back. Rĩu tũrakoroga rinto mũndũ ũgwĩtwo Regina David na nĩgetha rĩu tũthiĩ tũ move with speed. Rĩu ndirisha na thengiũ he mũndũ wĩrĩga kũheana tũhetwo ndirisha cigana. Tũhetwo ndirisha ĩmwe na tũkaheo mũrango ũmwe na tũkaheo gate, main gate. Koguo tũtingiuga tũtihetwo indo. Andũ arĩa marabatara kũheana indo, ndĩna list ya indo iria ngũbatara mũhe, koguo nĩ ngũkorwo ngĩmũgwetera oro rĩu. No tuoka kwamba kũmwĩra nĩ twacokereria site. Ĩĩ, koguo nĩ wega ũmenye ũguo, nĩ twacokereria site and therefore ĩkorwo wĩ hau na nĩ ũramenya biũ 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 he kĩndũ ũngĩbatara gũtũhe, get prepared. Get prepared nĩgetha rĩu tũkĩrute wĩra ũyũ. He mũndũ ndĩrageria gũcaria, ũranjĩrĩte ndĩmũririkanie ona twacokereria site. Yes, good. Ondamwĩra. Yes, we are back. Very good. Koguo karibu sana. Ah, koguo nĩ ihiga hau. Kai, hey, tũtirĩ na insurance. Ũtungata rithageithia andũ. Ũmenye harĩa kũgũtha nĩ ta reri ĩrĩa twerirwo. Ũmenyerere mũno. Ngeithia andũ aya. Nĩ ngwenda kũmũgeithia erori a Barũthi TV hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩmũgeithie na wendo na ngeithi cia wendo wa Kristo hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Karibuni sana na Ngai amũrathime mũgĩthiĩ na mbere na gũtwĩrorera. Yes, ti othe makũĩ. Ĩĩ. Mamenya kwanza rĩu nĩ tũikarangĩte kidogo koguo ona no korwo nĩ mariganĩirwo marigwo nĩ ũyũ rĩu. Nĩma. Ha marĩtwa makwa nĩ Reverend Mwaura kuma itũra rĩa Maĩ Mahiũ. Nĩ ithuĩ arĩa mwaiguire twagĩire na mũtino ũrĩa wa maĩ, ituĩka rĩa maĩ, na tũgĩtuĩka a gũkuĩrwo mĩciĩ itũ na ciana citũ na indo iria ciothe twarĩ nacio igĩkuo nĩ maĩ. Koguo nĩ ithuĩ tũkoretwo, hĩndĩ mũkoretwo mũkiuga ũkuĩtwo Maĩ Mahiũ, nĩ ithuĩ twatuĩkire affected na nĩkĩo twĩ haha site-inĩ ĩno, tondũ kũrĩa tũretaga gwitũ nĩ gwagĩthire na maĩ. Njuge niĩ nĩ ndateire bamĩrĩ yakwa ana na ngĩte kĩrĩa gĩothe ndarĩ nakĩo ũtukũ ũcio wa mweri 29 mweri wa ĩna, na nĩ gathabarĩ gakoretwo ge karitũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa maumĩrire, ũhoro wa gũte ciana na ũhoro wa gũte nginya mũciari na gũte kĩrĩa twarĩ nakĩo ti ũhoro ũkoretwo wĩ mũhũthũ, nĩ ũhoro ũkoretwo wĩ mũritũ mũno makĩria. No nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ wa Barũthi TV rĩrĩa maiguire twagĩa na thĩna ũcio nĩ mokire, na nĩ tũkoretwo twĩ gathabarĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ, na nĩ twahotire kũgũra mũgũnda ũyũ through ũteithio wa well wishers kana ũteithio wa aingĩ anyu. Tũgĩcoka tũgĩũka haha itũra rĩrĩ na Ngai agĩtũhe mũgũnda mwena ũyũ, na rĩu nĩ gwaka tũkoretwo tũgĩaka. Toguo ũrona twĩ rento na no tũrathiĩ na mbere na gũgĩaka, na makĩria gũthiĩ na mbere na kũmwĩhoya mũthiĩ na mbere na gũtũ support nĩ tondũ wa mathĩna macio matũkorire, twakuirwo kila kitu, tũtirĩ kĩndũ, na no mũhaka tũkĩgĩe na harĩa tũrĩgĩikaraga hamwe na family. Koguo ngenda gũkwĩra wĩ thengiũ mũno nĩ arĩa makoretwo matũnyitĩrĩire, na makĩria mũthiĩ na mbere na kũmũ encourage, mũthiĩ na mbere na gũtũnyitĩra, nake Ngai nĩ egũtuĩka wa kũmũrathima. Koguo ndakwĩra marĩtwa nĩ Reverend Mwaura, na niĩ mũtumia wakwa nĩ akuĩtwo nĩ maĩ na ciana ciakwa inya, no Ngai nĩ ahonokeirie erĩ na erĩ magĩtuĩka a kũhurũka. Koguo wona twĩ gũka na wona ũndũ ũgĩthiĩ na mbere, tũrekwo tondũ nĩ ithuĩ twagĩire na mũtino ũcio thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Maĩ Mahiũ, na Ngai amũrathime. Very good. Niĩ nĩ ngatho ngũmũcokeria. Tuma na chairman ũrĩa ũrũgamĩrĩire andũ arĩa othe makuirwo nĩ maĩ, onake nĩ arutire ciana igĩrĩ cia tũhĩĩ. Ũngĩikarania na andũ aya marĩ erĩ no ũigue wĩna ũritũ wa ngoro, na ũritũhĩire Ngai ngoro mũno, tondũ rĩu twĩ nao erĩ tũkũruzĩte andũ atandatũ, tondũ ũrĩa aruzĩte erĩ nake akaruzia andũ ana. Na twĩ nao nĩ ngũigua ngoro yakwa ĩritũhĩire Ngai mũno nĩ kũ imagine ũndũ ũcio wekĩkire ma. No but no ngũkĩona gĩtũmi gĩa gũcokeria Ngai ngatho tondũ tarĩu ta chairman ũyũ nĩ agĩkuĩtwo nĩ maĩ na no akĩhonokire ĩ. Yani wathiĩ kũrakara ũkaririkana he muoyo Ngai ahonokirie, ũgakiuga haithuru. No nĩ wega tũcokagĩrie Ngai o mũthenya o mũthenya gũkĩire gũtukire, tondũ Ngai nĩ wa magegania, ona ekĩte ũguo ekĩte atigirwo arĩ o Ngai. Koguo ngacokia ngatho kũrĩ Ngai nĩ ũndũ wa ona haha tũkinyithĩtie. Nĩ njũĩ thabarĩ ĩno tũrambĩrĩirie, twambĩrĩirie na inyuĩ na nĩ njũĩ tũka kũmĩrĩkĩrĩria na inyuĩ. Nĩ tũrambĩte gũthiĩ ka break kanini, but we are now back, energetic. Nĩ tũrĩ na gathĩna ka network na nĩ njũĩ before the end of this week nĩ tũgũkorwo twasort out thĩna wa network ya haha, nĩgetha tũgathiagĩra live haha site. Kwa ihinda rĩrĩ tũtigĩtie ndirica na mĩrango, nĩ tũhetwo ndirica ĩmwe na tũkaheo mũrango ũmwe na tũkaheo main gate. No rĩu rĩ, tũrorete gwĩkĩra mabati, koguo nĩ tũrabatara tirathi cia gwĩkĩra mabati, nĩ tũgũbatara gwĩkĩra gypsum na nĩ tũgũbatara gwĩkĩra ndirica icio ndamwĩra na mĩrango na kũhũra plaster nĩgetha tũthiĩ tũrĩkĩrĩirie nyũmba ĩno. Tũtirĩ haraya mũno na kũrĩkia, andũ a Ngai. Rĩkuona twahũra rinto, the next thing you expect nĩ gwĩkĩra tũkĩrĩa ciĩtagwo turathi. Turathi. Turathi icio nĩgetha twĩkĩre mabati, twĩkĩre gypsum, maũndũ macio tũke tũrĩkĩrĩirie. So tũtirĩ haraya mũno na kũrĩkia, no ndĩmwĩhoe andũ aitũ, gathabarĩ gaka ga kũrĩkia no konekane ta ge karitũ, no andũ a Ngai rekei ndĩmwĩre, gũtirĩ kĩndũ kĩega ta speed ya kũrĩkia, gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thabarĩ ya kũrĩkia. Hĩndĩ ĩrĩa ũiguaga mũndũ akiuga atĩ nĩ tũkũrĩkia wega, ona niĩ ndĩrehoka nĩ tũkũrĩkia wega. Amen. Gũtirĩ thabarĩ ĩkoragwo ĩ hũthũ ta thabarĩ ya kũrĩkia. Therefore nĩ njũĩ atĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ manene mũno makĩria. Angĩkorwo wanenda gũ participate thĩinĩ wa site ĩno na ndwanagĩa na mweke, hĩndĩ ĩno tũrathiĩ process-inĩ ya kũrĩkĩrĩria, onokorwo no ibati rĩmwe ũgũtũhe, na tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ibati rĩu. Challenge ĩrĩa yatũma nyũmba ĩno hihi ĩthiĩ kahora unlike ũrĩa ndaigĩte nĩ ũndũ wa network, tondũ gũthiĩra live area ĩno kwĩna challenge nene mũno ya network. No tondũ he mũndũ ũrokire ũretwo aretwo atĩa, Elon Musk, nĩ aratũreheire nyamũ ĩretwo Starlink. Kanyamũ kau karathiũrũrũka ũguo 360, koguo twoka twakaigĩrĩra haha igũrũ, kara provide area yothe na network. Ĩyo noyo solution ĩrĩa tũkũhota gũteithĩka nayo nĩgetha tũthiĩre live site, tũthiĩ tũrĩkĩtie ũhoro ũcio. Wanyita ũhoro ũcio? Ĩĩ, koguo ũka haha mama hapa. Ĩĩ, koguo rĩ, njokie ngatho wa Moyo Rainbow geithĩke mwena mũndũ gwitũ Regina David na arĩa othe maratwĩrorera. Ngai witũ amũrathime mũno makĩria, inyuĩ mwana support thĩinĩ wa project ĩno. No rĩu ndoka nĩ tondũ kũrĩ andũ meranĩire indo na matirĩ maruta, kũrĩ andũ meranĩire cuma na ndũ, indo nyingĩ mũno na matirĩ matũhe. Tuoka kũmũririkania atĩ nĩ twacokereria site, na nĩndĩramenya next time tũgoka, tũgoka tene na tũkaingĩra live tene, tondũ tũgoka na gadget icio cia gũtũhe internet nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria. Ndikana aratheka tu wĩna goro ona ndingĩgũra kũringana na ndamuona gĩcigo nĩkĩo ndamwĩta haha, ndaria ndeto icio ndona agĩthekerera, tondũ nĩamenya ĩna goro na nĩamenya ndirĩ mbia, no no tũkũmĩgũra tondũ nĩ ya wĩra wa Ngai, nĩgetha yũke ĩke atĩ provide network haha, nĩgetha ĩ provide internet, nĩgetha tũhote gwĩka atĩa, kũruta wĩra ũyũ nĩgetha tũrĩkie. Wĩra ũyũ nĩ ũkũrĩka kwa hinya wa Ngai, na niĩ nĩ njũĩ andũ arĩa mekũrĩkia haha Ngai nĩ amaigĩte kando, acio nĩo megũtũrĩkithia haha, tondũ nĩ twacokereria. Koguo tuma na wĩra ũngĩ tũgũthiĩ twĩka kũrĩa kĩrĩma-inĩ, no nĩ nyuma njũke site nĩgetha njĩre andũ we are back. Ĩĩ, na rũciũ mũtungatĩri-inĩ wa Kangora Nairobi, nĩgetha tũthiĩ na mbere gwĩka ũrĩa twĩkaga. Nĩ agakorwo ndĩ na ithabu conclusive, he ithabu rĩkwa mendagwo kũu, nĩ gakorwo ndĩ na ithabu complete, nĩgetha rĩu twĩre andũ aya matũhe indo. No angĩkorwo wĩ hau no ũhote gũtũhe ndirica, angĩkorwo wĩ hau no ũhote gũtũhe mũrango, angĩkorwo wĩ hau no ũhote gũtũhe ibati, angĩkorwo wĩ hau no ũhote gũtũhe gypsum, angĩkorwo wĩ hau no ũhote gũtũhe Mbaũ cia turathi, mbaũ cia turathi, fittings cia thitima, fittings cia Piping cia cia maĩ, piping na ndũ, angĩkorwo wĩ hau ũka inbox yakwa ngũtarĩrie indo iria tũrabatara. Rĩu nĩ twambĩrĩria na ngia ĩno twakũra nayo, we shall be here every week, na he hĩndĩ nginya wiki tũrĩũkaga maita merĩ, tũkũhũrĩrĩria nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. But kĩrĩa tũrabatara tu no network ĩyo, nĩgetha tũkorwo na site ya gũthiĩra kĩrĩa live site-inĩ, tondũ twathiĩra mũciĩ andũ aingĩ matihotaga kũmenya nĩkĩ tũkoragwo tũkĩanĩrĩria. So that means no tũthiĩrĩire site. Mũndũ ũyũ wĩ haha ndakĩrĩa gĩatũma ndĩmwĩte etagwo Jane, nĩwe secretary witũ na nĩwe admin na nowe ũratũbangĩra indo iria tũrabatara gũkũ. Koguo nĩ macommunicataga na engineer makathondeka ithabu, tũgoka tũkarĩikarĩra thĩ nake, tũkamenya kũndũ gũkũ ũrabatara ndirica cigana, agakorwo nĩ ndirica 13, o ndirica ĩroima mbia cigana, tondũ ndirica itiganaine koguo ina bei tofauti, o mũrango ũroima mbia cigana, mabati macio megũbatara mbia cigana, tũrathi icio cigũbatara mbia cigana, na indo iria ingĩ ciothe tũrabatara ikorwo ikĩrĩkĩrĩria mwaka ũyũ. Koguo mũikare standby, no kĩrĩa ngwĩka nĩ ngũmũtigĩra namba ya mũtungatĩri, nĩgetha onokorwo nĩ ngiri ũgũikia ta makai na ibati. Ĩĩ, no okorwo nĩ ngiri ũgũikia ĩna ibati, koguo atũikĩrie ngiri 10 ĩgakorwo na mabati 10 or so. Koguo tũhe namba yaku, mũtungatĩri. Namba yakwa nĩ 0724 724 511 511 057. 057. Stephen Mwaura. Steven Mwaura. Very good. Stephen Mwaura wa Kang'u nĩguo? Wakango, yes. Haya, koguo rĩ, namba nĩyo nĩ ndamũhe. Nĩwona andũ a Ngai, rĩu tũtirakũa, tũtiracoka na thĩ, nĩ gũkũra twakũrithia rĩa kerĩ. Na ikũra rĩrĩ nĩ rĩkũ-boostwo nĩ network nĩgetha tũhote gũthiĩ live haha. If it is once or twice in a week, Ngai witũ arotũhotithia. No ũma nĩ atĩ nyũmba ĩno no nginya tũmĩhingũre next month. We have no choice. Amen. Nyũmba ĩno no nginya ĩhingũrwo October. Ĩĩ. So nĩgetha ĩhingũrwo October, angĩkorwo nĩ wĩranĩire kĩndũ mana ndũtũhete, niĩ ma nĩ gũkwĩhoya. Haha rĩu nĩ gũkwĩhoya. Angĩkorwo biũ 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 tũtigĩkorogete, tũtikĩrĩ tũreka kĩrĩ kĩndũ gĩtagwo plaster, nĩ tũgũbatara thimiti. Ona ũngĩtũhe thimiti 10 kana thimiti 20 kana kĩrĩa Ngai egũkũhotithio na ibati rĩu, nĩ tũgũcokia ngatho. Koguo ndoka kũmwĩhoya nĩ twacokereria, tũrĩkoragwo haha every week, na Thursday tũkoragwo na mũtungatĩri harĩa rĩera-inĩ nĩgetha tũhote kũmobilize kĩrĩa Ngai witũ egũkũhotithia gũkorwo nakĩo, tũhe, na niĩ nĩ ngũcokia ngatho. We nawe weranĩire kĩndũ, rĩu tuoka rĩu ĩno nĩ harĩa hetagwo descent. Mwendage-inĩ rĩ, yatigia ndagĩka twenty nĩgetha ĩkinye rĩ, he mũndũ waragia, akoiga nĩ twambĩrĩria descent. Ĩĩ nĩguo. Nĩgetha rĩu yambĩrĩrie gũikũrũka, Ĩĩ. kahora, Ĩĩ. kĩhũra matu ũguo, Ĩĩ. rĩu twambĩrĩria descent. Nĩguo. Ĩno nĩ thabarĩ ya kũrĩkia. The structure is there, the journey has begun ya kũrĩkĩrĩria mwaka ũyũ, na nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. So niĩ ndikĩũĩ kĩngĩ nguongerera ona kĩmwe, Ĩĩ. ndoka kũmera nĩ twacokereria, Ĩĩ. na it is now official. Koguo ĩkorwo nĩ weranĩire kĩndũ na twĩna contact ciaku, na njokerie ngatho arĩa mathiĩte na mbere na kwĩrutĩra, arĩa mathiĩte na mbere na gũ-support, arĩa mathiĩte na mbere na kũ-chip in na kanyamũ karĩa mũndũ arahota kuona. Ngai witũ amũrathime mũno makĩria, na nĩ tũkũrĩkia next month no nginya tũhingũre ĩno nyũmba. Amen. Na ĩkorwo no nginya tũhingũre, that means we have to overwork now. Ĩĩ, koguo kĩrĩa ũramenya ũngĩhota gũtũhe tũrĩkie mwaka ũyũ, let's do so. Na Ngai nĩ ekũmũrathima. Yes, thank you so much, God bless you. Namba ya mũtungati nĩ 0724 511 057, 0724 511 057. Namba ĩno ĩngĩ nayo ngũheana, mũndũ ũkwenda gũ pledge kĩndũ, mũndũ ũkwenda gũ pledge kĩndũ, ngũheana namba ĩno. Namba ĩno no ngwarĩrie nayo kana rĩngĩ ũmĩhũre ĩingĩre kũrĩ madam wĩ haha, 0798 008 008, 0798 008 008. Ĩyo rĩ ĩkũhũthĩka gũkorwo gĩ pledge, sawa sawa. Koguo wona wa pledge itakuwa inaingia na nĩ no ũcokerio nĩ kana ũcokerio nĩ mũirĩtu wĩ haha. Njokie ngatho kũrĩ mũndũ gwĩtwo Alfred, tondũ nĩ atũrĩhĩire engineer 200,000, na ndĩragũtũmĩra 100,000. Na ndĩragũra indo. Ĩĩ, na ũragũra indo. Koguo the 300,000 iria Alfred eranĩire, part yacio nyingĩ tũrarĩhire engineer, Nĩguo. tondũ tũtiamũrĩhĩte kuma o kĩambĩrĩria, na 100 ndĩragũtũmĩra na ũrakĩgũra indo ici, ici iraruta wĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo tũgacokeria mũndũ witũ Alfred ngatho, tondũ nĩ aratũkinyũkithirie ũgakinya Mũno. fulani. Mũno. Ĩĩ, Ĩĩ. kabata mũno makĩria. Ĩĩ. We nawe wĩ hau, Alfred atũheire 300,000, tũtiragwĩtia matatũ. Ona watũhe 10, 10,000, watũhe 5,000, watũhe 500, watũhe 20,000, watũhe ciringi 200, gũtirĩ kĩndũ tũregete rĩu, tondũ nĩ gĩgũtũteithia. So God bless you so much. Tũcemanie haha rũciũ na mũtungatĩri rĩera-inĩ, na next week twĩ haha. God bless you. Bye bye. Tumerudi kujenga, so ndamwĩhoya ũkai twake nyũmba. Bye.